Yes. Na hii ona tugithiaga na mbere ni njui thini wa mutumia taru ni kuri hormones ikoragwo iki control muno area yo hari muthuri no nyende uthathaurire na kukana ukiga gikoragwo na hormones ni play aga part kana ni ikoragwo igicangira thini wa uciari. Yes, hindi turariria njira no kana ciĩga ici cia mundurume cio ciari ni turi part area ikoragwo iri ho ire thondekaga hormones thini wa mundurume. Tungihute no tugi uhoro wa testicles ni bwihi cikorwo cireigire cikorwo cienanja thini wa mundurume ni ire wira wacio na no ikwame cingiaga cikorwo cina gathina na hari ni cikoragwo ciganaine ni ciagwo no gukorwo ciganaine. Yeah, ni cibati gukorwo ciganaine, but to rare cases wigua mundu agi complete ciganaine, but hindi ya mundu ariga citigane twendaga kumenya atiriri, is it the way we to expect cost ciganaine kana ringi hena gathina because ringi no ikorwo mo enlarged makiria kana ringi korwo iri imwe ucio ni ndungikorwo kigia andu ingi muno hakiri because there are so many cases tukoragwo nacio mundu akiuga atiriri nie ndagitari when I try to test myself kana ndeka kidogo gitagwo physical examination werora jiguaga ndina mbegu imwe moka na ciuria atiriri no hote kugia mwana. Okay, icio nicio tugicokio muthi angi mahoiga ndaiguaga mbegu. Okay, agiguaga imwe inene makiri gukira iria ingi, so ciuria icio ciothe ni ndio ngi makona na ciuria icio thini wao na no nyende mundu ukona kirita kio kora gituria because ni tuko tukirora horo cio kwa undani umuthi niguo. Koguo mumbirira ngai atumbite cigo ni ukorwo cireigire na ni cigo igurwo ciganaine na cikire na nja ni rungu rwa penis hau thi niguo hau cikorwo hau kianda wa penis ya mundurume na cikorwo cireigire na ni tugaga aingi ni magaga rigi ukorwo ko notice cireigire kana ringi ni igire mundu ka notice mundu munene hindi atukatenera ni wareka physical examination, but all the same ni hana tadenda ku blame nyina wa mwana ucio na ni hongo ndagatuke tondu wina mwana wa kahi tuge wina muciari hena baba na hena nyina wa mwana kana hiyo nene muciari urarire wika wagirwo ni korora mwana ucio ena miaka igana kuma wa mugia. Sorry do igate ni nyenda ku blame mwana nyina wa mwana wa kahindi mo blame every time because kuri angi matakorwo makimenya. So na njira ta ici tukorwo tukiaririo horo uyu no iguaga ringi mundu athikiriria ringi ni ekuria ciana ciake kana ringi ni ekuria ciana ciake kana ringi aciari they share mukare makiroraga ciana icio uhoro wa mbego icio. We are supposed to check kana ringi ni cikurukite immediately after birth. Wagia mwana ucio oguo. Yes. Na tugaga atiriri when you check muhinda mwana ucio infant kana munini angimenyeka ni kuri process ikago na ihenya muno tuka make sure ati ni cia descend the testicles cia descend, so it is always right reba ko descend sego no ko cikurukite. Yes cikurukite ni afati ukoro ena cikurukite cire cieri after birth na cingimenyeka tene cikurukite ni harega procedure gikago kanini hari mwana ucio na gateithika lifetime no ni gitungia ku realize mwana ucio aturi atari na testicles cieri, then there's a lot of risk mutumini wake thutha-ini. Riu rire waiga cikurukite ri kuga either ciaro cia iguru kana itire ho kana no na ndoria no ciaro itari ho. Yes, exactly. No ciaro ciage gwikuruka kana no gaciaro ciage gwikuruka na hari hindi ciuraga ningi mundu mugima ni ciambataga ni acendaga mundu mugima because of conditions different. Okay, hari mundu gwikwira ni ndagitari ndiraigua ni mbegu ciakwa ni ciurite kana irathie cikiuraga oro kahora kana ringi agakuhe instances agakwira scrotum kana muhuko ucio urathi ningi unyihite urathi ningi umite angi ni ucenjagia rangi mathina maya makoragwo me broad na andu angi makoragwo makirite na mathina macio micini to ni ari watiri ni ndona mihiko ino yakwa irari ikarite uria fati guikara kana ringi ni nenehete makiria kana sagging incident ya okay no mathina bado no ningi akaga tukatiriri ni ciari okay, but now cicokete na thiini cikahana tumifura tumo tugacenjia rangi twina ruo tusita testicular disorders kana ringi scrotal disorders mau mothe mathina makorwo makinyita andu na ringi matimenya akora mekurora so no nyende mundu gikora na turuo twingi tukoragwo na kuu thiini nikuo mundu agikwira ni ngorwo na tu sharp pains na kuu thiini urugari excess ni jigua hindo cibete ni tu lumps
mathina mau nĩ maingĩ mũno. If we can talk about the scrotum itself, niguo I think no tũmeheire mũthenya wayo kwarĩrĩria ũhoro wa scrotum itself. Na nĩ tũgũka hau he mathina mothe na ciũria icio ciothe. Haya, rĩrĩa mwana acio rauga mũndũ arorwo ho tondũ kanini no kahate gũkorwo gakĩrũngĩka tene. Haya, nĩ ũndũ ũngĩ kaingĩ tũiguaga nĩ nguo iria mwana aiguo nĩ gwĩkĩrwo kana nguo cia thĩiniĩ. Hihi no ũthathaũre kana nĩ mawith kana na mawĩtĩkio kana nĩguo. Tondũ ũguo nĩ ũikara mwana ũcio waikara ciĩga icio ikĩhuhagia ũtige kwĩhinya na ĩtagwo briefs. Nĩ irĩkũ ciĩke nĩgetha mwana ũcio agagĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ kĩũria kĩega mũno because nĩigua nginya tumia na reke twĩre nyina wa kahĩĩ kana aciari aya marĩkũ twarĩ ũhoro wa mwana wa kahĩĩ na ũhoro wa scrotum. Bado hiyo ndio kwĩra mwana wa kahĩĩ na scrotum. You know, we've had that cases na mwana wa kahĩĩ tu. Scrotum nĩ ũigaga mbegũ ici. Uo nĩo no mwana wa kahĩĩ ũkoragwo na. Okay, mũirĩtu ndarĩ. Thigũtheka ndagĩtarĩ. Tendeka, but you know sometimes you feel nĩigua rĩngĩ I don't know, but harĩ mũndũ tũĩ nginya scrotum nĩkĩ. Nĩguo. Aiguaga scrotum nĩgĩagĩcia nginya mwana wa kairĩtu nĩ arĩ aca tũrari ũhoro wa mwana wa kahĩĩ. Well, dressing ya mwana wa kahĩĩ. Nĩ tũkorwo tũkiuga ta korwo no mũhote over dressing them nĩ ũru. Okay. Over dressing. Gwĩkĩra nguo nyingĩ. Ona mwana wa kahĩĩ ona mũndũ mũgima. Ona mũndũrũme mũgima. Over dressing. And again, ciana ici nini ciraciarwo rĩ nĩ tũmeraga makageria ũhoro wa diapers. And overdressing ciana icio mũno no ũkageria ũgakĩthathaũra kana rĩngĩ mwana hĩndĩ ambia gũkorwo rĩngĩ nĩaremenya nĩ arekererio. Rĩu agaikara mũthenya atarĩ na hihi kana ona kanyatha gatheri no ũhotukwo okohwo diaper ũtukũ if it is possible. Nĩguo. Na nĩguo kwagĩrĩire because hĩndĩ ĩrĩa kĩga gĩkĩ kĩa mũndũrũme Ngai akĩũmbaga rĩ kana anatomy ya mũndũrũme rĩ acigĩte nja with a reason. Ciĩna nja kĩga kĩu kĩna nja kĩingĩ with a reason. Because tutirabatara a lot of heat. When ningitwage a lot of heat ginya metabolism ya kĩga kĩu nĩ rehaga thĩna. Ũrĩa kwĩna ũrugarĩ. Kana rĩngĩ tuge ũrĩa mũikarĩre wa kĩga kĩu nĩ rehaga thĩna hĩndĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ. Na nĩkĩo Ngai akĩũmbire na nja nigetha gĩkorwo kĩna atmosphere ĩno ya kawaida. So to overdress kana rĩngĩ twahihinya makĩria nĩ tũrahĩtia. Because hena mĩkiha hau thĩiniĩ kĩga kĩna nja gĩbatiĩ gũkorwo gĩikarĩte ũrĩa gĩ free. You know, no rĩu mahinya mĩkiheno na mĩkiheno nĩ ahũthĩka na njĩra ingĩ nyingĩ. Nĩkĩo ona tũkĩgĩa na mathĩna ma testiculars kana rĩngĩ ma scrotum nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ mĩikarĩre itũ mĩhumbĩre itũ nĩ ĩrarega. Koguo kũngĩhota mũciari wĩna kana kana ũtuga hihi kũngĩhotekeka diaper mwana ũcio angĩa gũkũra hihi akohagwo ũtukũ tu na kwahoteka agĩkĩrwo nguo kana akarekererio nguo mwana ũcio acere kũu ũguo. Ona tũkĩraga nginya boy child angĩhota onake mwenyewe akerekererio ũtukũ. Ũtukũ, okay. To nginya ũkome na nguo cia thĩiniĩ. To nginya ũkome na nguo cia thĩiniĩ. And again nginya hĩndĩ mũndũ kana mathĩna ta ma infertility nĩ tũmwĩra nginya mĩikarĩre yake ona mĩthambĩre yake because some people due to their kana mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ makoragwo na mahinda mamwe makorwo rĩngĩ mena ũrugarĩ mũingĩ mũno harĩa mararutĩra wĩra during the day. Ningĩ mũndũ ũyũ nĩ ndereba long distance. Mũndũ arutaga kũndũ kwĩna kĩganda kĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno na mũndũ probably ena issues cia gũkorwo akĩgĩa ciana. So tũkĩmeraga ũhoro wa gwĩthamba na maĩ mahehu baadaye. Ũgethamba na maĩ mahiũ but you need to rinse yourself na maĩ mahehu. Ũgethamba na maĩ mahiũ no ũgekamũra na maĩ mahehu. Maĩ mahehu mateithagĩrĩria kũgũithia kũgũithia ũrugarĩ harĩ kĩga kĩu. Ũguo arũme machape kũrĩa mathi maumagarĩte. Haya, na zile twagĩtarĩria kĩga kĩu ũrĩa gĩkĩhana. Ani nĩ wagweta mũno mathĩna makaingĩ nĩ njũĩ he mathĩna magomagĩra njĩra ya ũciari na nĩ njũĩ mamwe nĩ kwaga ũhoti wa kũgĩa ciana. Nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria kana hihi ũndũ mũndũ aciaragwo naguo kana he maũndũ mangĩcũngĩrĩria kwaga kũgĩa mũndũrũme kũremwo nĩ kũgĩa ciana? Kũngĩkorwo hena deformity oro yothe kana rĩngĩ twarĩrĩria mostly na nja ya mũndũrũme tũtihutĩtie na thĩiniĩ no hangĩkorwo hena gathĩna tuge rĩngĩ ta testicles icio ciake citirathondeka matumbĩ na nĩ gũciarwo aciarĩtwo ũguo there are times tutangĩhota gũcorrect ũhoro ũcio no hakorwo rĩngĩ ena testicles icio nĩ irathondeka matumbĩ no matumbĩ maya mathondeka na rĩngĩ mbegũ no mbegũ icio cirathondekwo rĩ citirahota gũkĩra ciume na njĩra ya mũndũrũme cikore mũtumia nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ matiganĩte tondũ kwĩna mĩkiha ĩrĩ kũrĩa thĩiniĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ũhoro wayo mũno
nĩ kwĩrĩ mũkiho koragwo harĩa mbegũ icio ciathondekerwo nĩ harĩa mũkiho urehaga mbegũ icio hĩndĩ gwatuĩka mũtumia nĩ aronana na mũthuri wake na ĩkorwo hena blockage kana rĩngĩ hena thĩna thĩinĩ wa mũkiho ũcio no magĩũka mũkĩgĩa na ciana nao mathĩna ta macio ũrarĩhũra mĩkiha ĩyo nĩ mangĩ andũ maiguaga thĩinĩ wao mũndũ aka-assume akambia kũigua kaũndũ kau ge kanini thĩinĩ wake aka-assume ũgakoraga rĩngĩ nĩ tũragĩa na mathĩna harĩ mũndũrũme ma primary infertility tũrenda kwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana secondary infertility gwatuĩkaga atĩ mũndũrũme ndũngĩhota kũmũiguithia atĩrĩrĩ nĩ agĩte na ciana ciake cia rĩngĩ kĩhiko kĩa mbere kana rĩngĩ even before marriage nĩ agĩa na mũtumia na ndangĩhota kũgĩa ciana. By the way, ti arũme aingĩ metĩkĩtie no makorwo makĩaga kũgĩa na ciana in secondary infertility stage. Ndũngĩmũconvince. Ũmwĩre atĩ ndarĩ na mbegũ cia kũigana na nĩ agĩte ciana na rĩngĩ na mũtumio kana rĩngĩ na mũtumio menake menda kuongerera ciana, all the blames comes to the woman kana nĩ atumia megagĩrwo mĩrigo ĩyo, which is very wrong. Ona athuri nĩ magĩaga na mathĩna ma secondary infertility. Nĩguo. Kuo mũkiho ũrĩa gakorwo nĩ wahingana kana rĩngĩ nĩ wahingire nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa infections. Okorwo rĩngĩ no ambie kũigua tũruo tũtwana hau thĩinĩ kamũkiha kana hau thĩinĩ ndũrenda kwĩyumĩria rĩngĩ testicle ciaku ciĩna ruo rũingĩ mũno kana rĩngĩ nĩ cimbĩte ndũrenda kwĩyumĩria na rĩngĩ no infections ciagĩire thĩinĩ wa kĩga kĩu gĩaku but you not ready to come out. But takorwo nĩ oimĩrire hĩndĩ ĩyo no tũkorwo tũkĩaga na mathĩna macio ma gwĩka atĩrĩrĩ ma kũhinga mĩkiha at that stage. Na tarĩu tũkĩaria ũhoro wa infections tondũ nĩ njũĩ kĩga gĩkĩ nokĩo uge kĩrathiĩ kahinda kanini na nokĩo kĩraruta sperms ici kana mbegũ koguo mathĩna ma infections cia mathugumo no mahutie kĩga kĩu kĩremwo nĩ kũruta mbegũ. In fact, mathĩna marĩa twĩ namo mohoro wa kũgĩa ciana harĩ andũ arũme nĩ arĩa managia mathĩna ma infections. May it be UTIs, STDs, STIs makaga kwĩyumĩria gũthondekwo mathĩna macio. Na nĩmo maratũcũngĩrĩria tondũ mũndũrũme kumĩra gũthondekwo STI na STD kana rĩngĩ any kind of infection oimĩraga hĩndĩ ĩrĩa aremwo nĩ gwĩka ũhoro wake wa kĩhiko. But they live with these cases inside them, which is very unfortunate. Na maũndũ marĩa tũrafight mũno na arũme thaa ici ũhoro wa kũgĩa ciana ciao nĩ mathĩna ma infections. Cigatuĩka chronic thĩinĩ wao ĩgakinya to a point nĩ ĩrahinga nginya mĩkiha ĩyo twĩtaga epididymitis. Tũkagĩa na mathĩna ma epididymitis kana mũkiha ũcio ũrehaga kana vas deferens ningĩ ĩkahinga nĩ ũndũ wa tũmathĩna tũkĩte tene twa infections makĩaga gũthiĩ thibitarĩ. Nĩguo. Koguo mũndũ aigua kaũndũ ta mũndũme agathiĩ tene. Tũgĩthiĩ na mbere na kwanĩria na Dr. Caroline Moi tũrarũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa arũme mũno mahakinya nĩ harĩ ũciari wao na njĩra ya ũciari tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo maũndũ matiganĩte tũguo gĩtwĩra ikorwo kĩrĩ na mwana wa kamwana kana wa kahĩ ge kanini wega wakaiga ũguo ũgatiga gũkĩmwĩkĩra mwana ũcio nguo nyingĩ na ĩkorwo nĩ diaper ĩkorwo nĩ akinya stage ĩho angĩkĩhota gũikara mũthenya atarĩ na diaper agaikara ũguo ũtukũ nĩguo hingo ĩkorwo ĩkĩmuoha nĩgetha tũgakorwo tũgĩkĩgitĩra ciĩga cia arũme na tũgakĩmenyera uciari wao. No tũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengeria ciringi 300 tondũ wĩna mweke harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 5703131 account name kiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 ũgakorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 5703131 account name kiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 nayo ũgakorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 na ũrĩa ũgũkĩgeria maita maingĩ nĩguo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra 5703131 account name kiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 na nĩngakũnengeria 300,000 Kenyan shillings na ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere wakorwo ũgĩkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere na kwanĩria na Dr. Caroline Moi tukĩaragia ũhoro wa arũme rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Koguo nĩ twagweta ũhoro wa infections nĩcio icũngagĩria maũndũ maya. Hihi no na noiga nĩ kwĩna primary na hihi no ũhota ũhoro ũcio no ũhota gũkorwo ũkĩrũngwo wa infertility. Yes, no tũkorwo kĩrũngwo. Tugaga ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ hĩndĩ ũtayumĩrĩtie. Ũngĩũka twaranĩrie nawe tũhote kũmenya thĩna waku probably for instance secondary infertility yokire after ugite ciana ciaku cia mbere maybe nĩ mbegũ ciaku cinyihĩte hĩndĩ tũka kũrora rĩngĩ tumĩtaga seminalisis test tukore nĩ mbegũ ciaku cinyihĩte we can always correct that but kũrĩ na cases ingĩ tukiuge rĩngĩ mbegũ citiragĩthondekwo rĩngĩ mĩkiheo waciarirwo rĩngĩ ĩhingĩte how do we call for
extra talk kana ringi counseling okay. because mundu ucio ringi ndakire na hope ya kugia na mwana muturire-ini maundu mangire magikoragwo mari ku because ona kuria tumia makoragwo me infertile just from birth wakora nginya hari mundu ningi utari nginya uterus wanaigua cases ta icio hari mundu ta producer kama tumbe mutumia ona kuria tumia tacio makoragwo ati ringi ndari na mbegu icio stikurukire ona ingi cie ona stirathondeka okay the testicles stikurukire na ingi cie ona stirathondeka mbegu so ni cases tugaga it is one on one with your doctor as long as ni mwaraniria ni ukagindo to consultation ni warorwo makiria before wituire ile shira we mwenyewe na ni thondeka mathina macio this hope nigo kuwa ni mundu especially na secondary ni kwina mwihoko yes hihi ni undu wa mundu tuge we ndagire age mwana completely ndari age na mwana handu na ni muthuri na ungihota ta kumenya ni ututarino ni njiru wa ndandure ati riu wina thina wa gukorwo ukigia mwana agikorwo hihi ni mwakirorwo inyweriri mutumia na muthuri ni thutha wa kugeria gwa kahinda kaigana tutamaga in infertility case after 6 months mieri 6 na hediona katukeri horwa mieri 3 no tukorora mikaraniria yanyu ihana atia are we talking about adomena long distance relationship tuna mundu marikarania every month as in tuna mundu mutumia uyu na muthuri uyu mugukora makimenya hindi ya mara ovulate because such education aduge matiui hali mundu uwe mwana okaga any time of the month kuko tukwa ka history tukuria atiriri do you know when you okay wewe kana ta mutumia because you also a determinant mutumia cycle ya kwihana atia ni wiriria we fertile ni wiriria ungikorwo rigi ukiovulate haya mwikaranetie na muthuri waku how often do you meet you know it's after a long consultation na ke muthuri tugukimuria uria nake aperformaga nitugukirora horo mbego cia muthuri mutumia nake tukorora area yake hana atia the pelvis area mutumia hana atia how do tugota rule out ati andu aya mena thina wa infertility kana ringi andu aya they should try more out of the advice tuko tukimahe kugwa he mundu hihi muhikanu no nginya mukorwo ni inywerĩ ti undu wa mundu umwe no nginya aikone mugeretia gwa kahinda no nginya inywerĩ muthie nigetha mukorwo mugikirwo it is very important muke muri inywerĩ because such cases ni tuheaga headache hede tuge mutumia nioka agikinyiria muthuri wa kiohoro na probably muthuri ni aramenya atiriri ni ndiramenya niki aranjira because ni duty cia kwajikaga every day urafati gukorwo ngikana ringi oftenly na they okay so hede amoka muri inywerĩ it is ni karugendo tuthiaga so ni ka process tukorwo tugithie ya tukorwo tugitam one of you maybe ni ena mathina ma infertility kana ringi both of you there cases ona makoro mari hero kokora ringi mutumia na mathina ma njira yake yo ciari na muthuri nake ena mathina ma njira yake yo ciari na ni macemanirie so where we can correct ni tugeragia na nima andu managia ciana out of gukorwo ringi ni mweyumiria tukatwaraniria twamenya thina wanyu hari ori hari thina wanyu umite and how you can be helped yes niguo na twithira bena kwari horo wa kugia ciana he muthurume uria kiga kiigana nikiramata kana wina uhoti wa ukorwo ciana kana ukigia mwana kana nduri nikiraringana thank you tondu yes munduria yes tondu gutukaga na githogo size matters mathina ta macio makoro andu ingi makigerera thiini wao akamenya riu probably erirwo kana ringi niwe aigeni merago ni atumia akirwo uko sawa iye wezi iye bambi mundu cio emena thiini wake ni uguo so akorwo na that opinion ni ndingihota gwika atia na ingĩ hage na gathina kanini akoma makigia ciana thiini wa mucio ucio akakambi kuigirira blames kana ringi akabi kwihura haro mwenyewe size does not matter as long as production is okay gutira makania no size does not matter as long as production ya mbegu ici ni irathondekwa kwagirire na ni cigana uria ciagirio ko cikigira thiini wa mutumia na hinya uria wagiriire ku gutira makania uria uigana ku uria ukore mundu akiuga kenena na ni araremwo na no ukore mundu na kiga kinini no ni ekuhota gukorwo akigia mwana wega that is true niguo haya he undu ugire wa bata muno ndagitari uhoro wa scrotum kana muhuko uyu unyitaga mbegu ici rimwe ni ucagagi kana ugacuha rimwe ukona ati mbegu ni irathi na thiini koguo otoria tumia twiragwo ukarugama hihi gicicioini ukerora nigetha utaukwo uria ohana ri ona he mundurume hihi kamwana gikanini kana ugikura ni wagirirwo ni gukorwo ukimenya no mo size ri hana atia nigetha riri rangi ugucenjia kana ugucuha kana icuko njia gucoka na ithini na kumari ugakorwo ukimenya
nä encourage må ndå kä ndå gä tagwo taithia atumia we are very good at kä ndå gä tagwo physical examination mutumia nä gå kora kä examine no athuri ingä matikaga time matiroaga ona matirä gä cicio ona very few men ungire makora mbere ya gicicio you know ona kana rĩngĩ we mwenyewe like for women nĩ twara mutumia one time or the other lie on your back kana rĩngĩ koma na ngara nĩguo breast ciaku ukaigĩrĩra guoko si massage uiwe kana rĩngĩ kĩgwe any lamp ikuru kanda ya kĩanda hihi nĩ yuka handũ kĩgwa he homu because we hota kũigua handũ he homu na rĩngĩ wathi thibitarĩ wĩra nĩ wa develop kĩndũ to growth kana fibroids thĩinĩ waku no athuri nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ even them physical examination is very ifata muno because no igwe kalamp hau thĩinĩ no igwe rĩngĩ tũraigua ruo no hinya igwe ta hena kĩrĩra gĩkũu thĩinĩ icio no cases nĩguo ũkarora kĩga gĩaku wega nĩ ũbatiĩ korwo ũkĩroraga one time or the other na we mwenye no ũngĩhota ndũkere mũndũ akũrore because we nĩwe wĩ mwĩrĩ waku you know no igwe kalamp kana gathundo kena thĩinĩ kawĩimbo na nĩ ũka thibitarĩ kalamp kau kana kawĩimbo kau ũrakĩigua na thĩinĩ wa ngothi ya scrotum kana mũhuko ũcio rĩ no ũke thibitarĩ na nĩngũhota gũkũria ciũria cigana ũna kana rĩngĩ nangĩ twĩke physical examination no kare kalamp kau gatirĩ na thĩna thaa icio no kangĩikaikara nĩ kambagia gũthiĩ ka graduate kana kanenehete kana rĩngĩ karehete maũndũ different no kambie ge kanini gatarĩ na ruo no acoke kagĩa na karuo thĩinĩ no kagĩgia na gatip kambi kũruta tũmaĩ na ningĩ the end kambi kũruta nginya thakame nĩguo in such a case ũkoraga nginya nĩagĩire na cancer no takorwo nĩ okire hĩndĩ akaiguire ge kanini gatarĩ na ruo kara move na nĩngũkũria nĩ kara move kana gĩkarĩte handũ hamwe ũrakaigua atĩ nĩ ũraigua okay no akĩambia gũcang wahihinya rĩ no igua ta hena kĩbag kĩna maĩ and that's another case twĩtaga hydrocele no igua tarĩ kamũkiha kĩna hau thĩinĩ very cause you know there are so many cases na reke ngwĩre most testicular disorders thĩinĩ wa andũ arũme maignoaga they have very big impact kana ciĩkorwo na mathĩna maingĩ manene mũno thutha-inĩ because mangĩ no tũhote gũsolve when it is very early na mangĩ mangĩreho maikarĩte mũno tũkoraga nginya mũndũ nĩagĩire nginya we even have perineal cancer nowadays nĩguo kwĩna cancer ya penis twĩna scrotum kana testicular cancers na cancer cases tiambagia atĩ ũgokĩra rũcinĩ ũgakora atĩ you know rare cases would you ciũkete ũtarĩ na any sign those signs andũ makorwo makĩignore kana tũmaũndũ mũndũ aiguaga thĩinĩ wake akaignore nĩo macokaga gũtũrehera mathĩna thutha-inĩ nĩguo ucio nĩ mũndũ wĩtwo Dr. Caroline Mwega ngakĩhoka atĩ no tũragĩthiĩ na mbere na gwĩthomithia ona atumia nĩ tũkĩragwo tũrũgame mbere ya gĩcicio tũgakĩrora ona he mũndũrũme he bata nĩgetha ũgataũkwo kĩga gĩaku kĩhana atĩ na rĩrĩa kwĩna mogarũrũku ũgakorwo ũgĩkĩmenya nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩkĩguthũka kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa kwagĩrĩire tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nake no tũgũkĩamba gũikĩria gwa kahinda gaka tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkĩrora ciũria ciaku we wĩnacio na ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩthomithia gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikirie tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũgathiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary